Kanitha-ini wa ACK St Andrews Thika ni uhiki wa endwa ya eeri Kennedy Muringi na Pauline Waithiro tafaneirio. Hediria area ya mambiririe mifango ya uhiki wa mweri-ini wa kanana mwaka muhituku mari na kioneki kinene kio uhiki munene uria mangiaturire maganaga miaka yothe no tondu kwiragwo rucio ni rwanyene area ya matioi muthenya wa uhiki wao ugaturo ririkanagwo na njira ingi tigeria monaga. Utheri wa iteici ugatucorera mbica njega ya uria gukuhanaga kanitha-ini uyu na uria ukoragwo na uhoti wa gukua makiria ma andu 1,000 no umuthi kanitha-ini uyu uma na andu matakirite 15 na rio igongona rikioya ndagika itakirite 30. Twakiriona budget ya uhiki ucio munene in quotes, but you see maundu maracenjirie the last like 3 weeks. Na hediria mugemu wa muthenya uyu akinyire ni kuingira kigongona-ini mutugo wa uhiki aingiragio ni aciari indi aciari a Pauline matinahota gukinya kumana na mukana uria wekirirwo wa kwaga kuingira Nairobi ona gutwika mauma na ihinda ria kwirorera igongona riri mutambo-ini wa Facebook. Nitwagire uria ngitwandikira koguo tugiga tuiganire na tukimera matona twiguku ciondo nao ni wa kuhana na koguo hindi ria undu ucio ratwikikire ithue ona koro undu ucio tutinaigua wega muno no ne tureria mwathani ateithie ngoro citu kuiganara oguo gutari. Cama wa uhiki ukoragwo ri mihitwo-ini na riria ihinda ria gucenjania mihitwa ikinyire Muringi na Waithira macenjania mihitwa makiririkana guthingata watho wa kwaga gukuhaniriria na turembe ko tuhumbirite tunua twao na maniuru. Na gaturu kohoro haria mwago koragwo kireire ni riria muhikani agiaga na ihinda ria kuinia mundu wake na mwisho kurenga keki no uhiki-ini wa Muringi na Waithira gutinarengwo keki. Waithira akiuga egutura ririkanaga muthenya uyu ta muthenya wa bata na wa mwanya. I pronounce them husband and wife in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Juu hatuwezi taka kurisk, juu government ina to restrict ku go into public places, so there is no point of taking risk. Ona thengia wa gwekirirwo migiko ni mitaratara iria gathikitwo ya kuhurana na homa ya COVID-19 cama wa uhiki uyu uyo no Muringi kuona we niegereire mundu ona kuri no ritu akiuga matingira hotire gucenjia mifango ya uhiki wao. Budget tinene tondu no kuriha tu certificate na maybe kanitha ni undu wa tumaundu tunini na ringi ni hegukorwo na ranji ya andu ayoro na hana, so it is less than 20,000. Muciari murugamiriri wa Muringi Reverend Peter Kamau augite uhiki wa Muringi na Waithira ni uhiki mwitikiriku no tari na garama nene na ugu akoria aria mangienda gwika uhiki marumirire makinya macio. Twari uhiki ni mihitwa yo tuona haria ya ndagika 15 kana ndagika 20. Maundu macio mangi mbere ya mihitwa na thutha wa mihitwa macio tumetaga maundu ma kugemia uhiki ti uri andu makoretwo magiciria maundu maingi andu makaingira thiini wa mathire andu magakomba mbeca maria magwo ni kuriha ono uyu tweka muthenya wa umuthi ni uhiki. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muringi wa Ngure.